Thutha wa thirikari ya Kirinyaga gwĩtungumania gwetha ũteithio wa kũhatũra arĩmi a mũcere, rĩendekithia-inĩ rĩa gũtura kĩganda gĩa kũgũrĩra arĩmi mahuti ma mũcere na irio ingĩ rĩrĩa rĩthũrimĩtwo na gwĩtĩkĩrĩka nĩ thirikari ya Ngeretha gatagatĩ-inĩ ka mĩthubarĩ 12 ĩrĩa ĩikĩtie ihoya, rĩu maũndũ Kirinyaga nĩ marũrĩte. And we want to make it very clear to World Bank, the financiers, kama inapelekwa huko Geshogo, sisi watu wa Mwea hatutakubali. Wajenge na watafute mchere yao Geshogo. Rĩrĩa wakira waria mĩario teo unjire andu makabari Geshogo meciragia tarĩrĩa ndamu ĩrauma Geshogo na gũtĩ maĩ maranyua nĩ itatona rĩmwe. Mũtaratara-inĩ wa ũkũria wa mataũni, kaunti ĩno ĩrorete gwaka kĩganda kĩa makĩria ma ciringi mirioni 600 mũthubarĩ-inĩ wa Kĩrũgũ ya Kutus kĩrĩa gĩtanyĩte kũhatũra arĩmi na njĩra ya kũmagũrĩra mahuti hamwe na matigari ma mĩmera ĩngĩ ĩrĩmagwo Kirinyaga, gũthondeka indo ngũrani ta irio cia mbarathi, mahiũ na indo ingĩ iria cihũthĩkaga mĩako-inĩ. Nĩ matige gũthondeka rũgano atĩ gĩthĩi kĩrĩa kĩrakwo nĩ for rice husk, it's for husk factory. Ũguo nĩ kuga mabuti ma mũcere husk cia kuma gũkabwa karĩa kathĩo na husk na makoro ma ngandamia natona kĩthĩi kĩa nginya ngandamia nginya kũndũ gwĩtwo Kĩrũgũ. We are one of the people who have been marginalized, but I don't want to look at that. I want to look forward. I want to ensure that I'm focused. I'm not looking backwards. Na hakuna vita na mtu. Rĩendekithia rĩa harĩa kĩrakwo niho maũndũ mararũrĩra. Atongoria a gĩcigo kĩa Mwea kĩrĩa gĩkuĩte makĩria ma arĩmi 7,000 a mũcere makiuga waki wa kĩganda gĩkĩ kũraya nao no ta kwenja gĩthima kũraihu na mũciĩ kuona gĩbatiĩ gũkorwo gĩkuhĩrĩirie arĩmi. Kama ni hiyo factory ya mchere hiyo, na mimi sitaki kusema mengi, na lakini nataka watu wajue mimi nimefanya kazi na international organizations. Nikiingia kwa World Bank niwaambie simama, iko shida huko, hii kitu itasimama, hii kitu itasimama. Ugitongoria andu tiga kwenda kurete mbara terera riku urika kugania atu kwi andu a Mwea, kwi andu a Geshogo, kwi andu a Ndia, kwi ara mangi andu othe ni a Kirinyaga county. Gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa marahurutĩra mwaki wa kĩganda gĩkĩ nĩ mũnini wa gavana Kirinyaga Peter Ndambĩri hamwe na mũmbunge wa Mwea Wachira Kabiga, arĩa marauga atĩ mwĩyendo wa gavana nĩguo ũratũma atware kĩganda gĩkĩ kũrĩa umĩte. Ĩndĩ thirikari ya Kirinyaga ĩrauga kũringana na ngirimiti ya mbeca cia kĩganda gĩkĩ kĩagĩrĩire gwakwo mĩthubarĩ-inĩ ĩrĩ mataũni-inĩ na kũrĩa atongoria marendekithia gĩakwo gĩtirĩ thĩinĩ wa mĩthubarĩ ĩno. Na kama wanataka kutujengea factory ya kutengeneza mbao kutoka kwa husk ya mchele, watengeneze hiyo factory Mwea. Hatuwezi tukasema factory ya majani chai ikuje ijengwe hapa Mwea, kwa sababu hatukuzi majani chai Mwea. Atongoria aya nĩ matũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ arunao arĩa mahũrire rũhĩ rĩendekithia rĩrĩ makiuga kũrehe mũhĩnga nĩ gũcokia Kirinyaga na thutha. Andu arĩa mateno rwa kuga nĩ matigĩtwo mathii makĩbũraga ndarama makĩgeria gũkenia arĩa angĩ. Tutikwenda siasa cia andu cia gũkenia andu na mabwata nyoni. Na hakuna vita na mtu. Ile nasema ni tukae chini tusikizane. Ũrĩmi wa mũcere Mwea ũtanyĩtwo kũhũrwo njeki wona tabarĩra ya waki wa ndemu ya Thiba warĩka. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.